na mbere na kwĩrorera Inoro rũcinĩ. Thengiũ Benjamin Wangarĩ nĩ gũka na kũnyitĩrĩra Njoroge wa Gĩthĩnji tũkĩmũramura magathĩti. Thengiũ nĩ kwamũkĩra mũgeni witũ wa rũcinĩ ũgwĩtwo Karĩri Njama wa kuma kũrĩa Kĩamba, Kiambu County. Nĩ okĩte nĩgetha tũcire cia Kĩamba. Na wa mbere nĩ twĩragwo rĩmwe mũndũ aka declare interest ciake. Nĩ ndĩ interest Kĩamba, no interest ciakwa Kĩamba ti cia kũrũgama, aca, nĩ cia maũndũ mangĩ mega. Na nĩ ngwenda andũ a Kĩamba mũndeithie mũno na ciũria iria ngũria Karĩri wa Njama, na mawoni marĩa ngũthoma ngwenda moime kũrĩ inyuĩ kũhĩtũkĩra 22488. Niĩ kĩũria gĩakwa gĩkoragwo gĩ kĩmwe tu kũrĩ mũgeni, na nĩ gĩa kũmũgeithia. Icio ingĩ ciothe ciumaga kũrĩ inyuĩ, tondũ mũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte kĩratũ nĩwe wĩiguaga harĩa kĩramũhihinya. Karĩri Njama arũgamĩte gĩthurano gĩa Kĩambaa na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee, na nĩ mũndũ ũĩkaine. Tũkĩrĩ nake gũkũ studio, nĩ akorwo amũkĩrwo nĩ Benjamin Wangarĩ nĩgetha tũcire cia Kĩambaa cararũkũ. Geithĩka mũno Kareri Njama. Nĩguo. Na karibu sana Inooro TV. Nĩ ngatho mũno, nĩ ngatho mũno. Na njuge nĩ gĩtĩo kĩnene mũno gũkorwo ndĩ haha rũcinĩ. Nĩguo. Na ũngĩhe rũtha no nyambe ngeithie andũ a gwitũ kũrĩa. Thiĩ na mbere. Kĩamba. No wahe rũtha? Nĩguo, thiĩ na mbere mweci. Ĩĩ, andũ a Kĩamba o harĩa mũrĩ, thĩinĩ wa Kĩamba na nja ya Kĩamba, ona arĩa me diaspora, nĩ ndamũgeithia mũno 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 ngeithi cia rũcinĩ. Nĩguo. Nĩ ndĩmwendete mũno na nĩ ndĩmwĩhokete mũno. Na mwamũkĩre ngeithi ciakwa cia mũthenya wa ũmũthĩ Jumatatũ, mũgĩe na wiki njega. O mũndũ ũrĩa mĩimegarĩre-inĩ yake Nĩguo. acoke na kĩndũ hwaĩ-inĩ. Thengiũ, thengiũ mũno na karibu sana handũ-inĩ hao, ngeithi nĩ ciakinya. Nĩ ũndũ hihi wa mũndũ ũtakũĩ, mũndũ ũrakuona rĩa mbere, Nĩguo. kana mũndũ ũraigua rĩtwa rĩaku rita rĩa mbere, ũngiuga Karĩri Njama nũ? Karĩri Njama aciarĩirwo kũrĩa Kĩambaa, itũũra rĩa Gaciĩ, kũu nĩkuo Karĩri Njama aciarĩirwo, akarererwo kũu, agathomera kũu, maũndũ make mothe nĩ kũu Gaciĩ nĩkuo aciarĩirwo. Ndĩ mũbiacara na ndĩ mũteti. Kwa ihinda rĩigana atĩa hihi? Ũhoro wa ũteti kana ũhoro wa biacara? Mothe. Mothe. Biacara nĩ njuge ndĩna rĩu mĩaka ĩrathiĩ 25. Kuma rĩrĩa ndaingĩrire biacara-inĩ. Ĩ ũteti? Na ũteti ndĩna rĩu mĩaka ĩrathiĩ mĩaka 8. Thengiũ mũno ndakũria ũguo tondũ wa kĩũria gĩkũrĩtio nĩ mũndũ haha ekwendaga kũmenya Karĩri Njama ekaga atĩa for a living. Rĩu ndwakĩmũcokeria, Ndamũcokeria. ũkoretwo biacara-inĩ. Na thengiũ mũno Karĩri Njama nĩ gũka, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ kĩama kĩa Jubilee. Nĩguo. Na nĩkĩo ndakiuga ona wĩkĩrĩte nguo cia Jubilee nũ ũtoĩ Jubilee? Hatirĩ, so, kĩu nĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩama kĩa bũrũri. No kĩroneka rĩu ta kĩna mathĩna. Ndũĩ hatirĩ mũciĩ ũtakoragwo na mathĩna. Hatirĩ mũciĩ ũtarĩ mathĩna. Koguo to kĩama kĩa Jubilee kĩna mathĩna. Twanona ciama ona KANU, kĩama kĩrĩa gĩkũrũ bũrũri ũyũ, kĩna mathĩna maingĩ mũno. Na no part ya mũtũrĩre kana wa mũkũrĩre wa kĩama, njuge mũkũrĩre wa kĩama. Nĩguo. Nĩ gĩgwĩtiria maũndũ maya kĩama kĩanyu kĩa Jubilee? Gĩgwĩtiria mũno makĩria. Tondũ wa mbere ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ kĩu, His Excellency the President, ena e kĩbara-inĩ, koguo nĩ gĩgwĩtiria na gĩtobore na tũrĩkie thabarĩ. Ĩni. Mwĩ hamwe kana mwĩ mwamwe, tondũ rĩu kũroneka mĩario ĩrĩa ĩrario ta ciama irathondekwo cia ma regions kana makabira. Nĩ njuge Warora. Nĩ njuge bũrũri ũyũ witũ rĩ, hatirĩ hĩndĩ ũgakorwo ũgĩtongorio nĩ kĩama kĩmwe. Koguo nĩ bũrũri ũrĩkoragwo ũgĩtongorio nĩ coalition ya Coalitions. parties. Hatirĩ mũndũ ũmwe ũngĩhota. O ta ũrĩa Gĩkũyũ oigire gũtirĩ kĩmenyi ũmwe Ũtũire. ũtũire. Nĩguo. Koguo ũteti ũrehaga andũ othe hamwe. Magaikara thĩ, magacira, makarora tũkũgera ĩrĩkũ. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoniĩ andũ ao. Biacara ĩragũtwara atĩa? Njiguaga andũ magĩkaya biacara gũthũka. Rĩu nayo biacara kwanja nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩkĩ nĩ cikoretwo ciĩ thĩ mũno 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 makĩria. Na ta ithuĩ andũ a biacara, na nĩ wamenya thirikari Ĩrĩaga kuma kũrĩ andũ a biacara. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo mũno, hau nĩ ngũmĩhatĩrĩria hanini, twĩcirie mũno na ĩcirie ũhoro wa mwana biacara ũrĩa wa kũrĩa thĩ mũno, ũrĩa angĩhe stimuli iria twekĩrĩirwo rĩ, tuone kana no icoke nĩguo tũhote gũkĩria kĩ biacara. Biacara tondũ no nĩ cikoretwo ciĩna ũritũ mũno. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa COVID mũno, eh? Mũno. Njigua andũ makiuga matirĩ na kĩndũ mũhuko. Ĩĩ, gũtirĩ, ĩĩ, gũtirĩ, ĩĩ. Nĩguo, thank you. Andũ aingĩ a Kĩambaa nĩkĩ mekaga? Andũ aingĩ a Kĩambaa, wa mbere nĩ ũrĩmi ũyũ mũnini. Small scale. Small scale nĩguo makoragwo magĩka na biacara. Koguo maũndũ mau merĩ nĩmo andũ aingĩ a Kĩambaa makoragwo magĩka kahinda tũrĩ. Ũrenda gũtuĩka mũmbunge wao nĩkĩ? Niĩ reke ngwĩre, gĩtũmi kĩnene gĩa gũkorwo ngĩenda gũka gũtuĩka mũmbunge na mũtongoria wa itũra rĩa Kĩambaa, nĩ ngoretwo andũ-inĩ a Kĩambaa mũno kuma 2016. Na ngaririkana. Nĩ ũkũririkana? Ngaririkana. Tũgĩka igerio, tũgĩka ithurano. Njugaga kura nĩ ciaiganire, nĩ ihinda rĩa Ngai rĩtarĩ ikinyu. Na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ndendire mũno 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 gũikarania na andũ aitũ na menye mathĩna marĩa makoragwo mekuo matũra maitũ. Na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ menyete maũndũ marĩa mothe mothe marĩa andũ a Kĩambaa makoragwo makĩenda gũkinyĩra itũra rĩu ritũ nĩguo rĩthiĩ na mbere na kũgacĩra. Koguo wa mbere nĩ kuga ũndũ ũrĩa mũnene andũ a Kĩambaa makoragwo mena bata naguo mũno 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 nĩ ũhoro wa gĩthomo. Na to gĩthomo gĩa primary, na to gĩa secondary, nginya technical to university. Andũ aitũ nĩ mendete gĩthomo mũno, no rĩngĩ nĩ ũndũ wa kwaga ũhoti nĩ gĩthiaga gĩkarema gũkinyanĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo gĩthomo nĩkĩo nĩ namba nĩ ĩmwe. Namba ĩmwe ya kĩndũ kĩrĩa ingĩenda gũka kũrũgama ithenya-inĩ na andũ a Kĩambaa. Hihi harĩ wa kerĩ kana nginya wa gatatũ? Ĩĩ, nĩ maingĩ. Magwete nginya ta maũndũ matatũ mana ũguo. Wa kerĩ, andũ aitũ nĩ mahatagĩrĩrio mũno mũno nĩ ũhoro wa mũrimũ, health, ũgima wa mwĩrĩ. Ũgima wa mwĩrĩ. Ĩĩ, ona gũtuĩka nĩ devolved, no ti kuga tondũ nĩ devolved, ithuĩ ta atongoria tũtiagĩrĩirwo gũtonyerera ũhoro ũrĩkũ ũcio. Tondũ ta niĩ through Kariri Njama Foundation nĩ tũkoretwo mũno tũkĩnyitĩrĩra andũ aitũ mũno na ũhoro wa medical camps. No kaigua mathĩna marĩa mekuo, mathĩna marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno. Koguo ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũkwenda wĩcirio ona ithuĩ tũgũkorwo twĩ national government, ũrĩa tũgũteithia county government kũrũĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ, Ũgima wa mwĩrĩ. tondũ ũcio nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene mũno, ona wa mũndũ kĩũmbe na wa bũrũri, ũgima wa mwĩrĩ. Haya, hihi wa gatatũ nĩgetha tũthiĩ? Wa gatatũ nĩ kĩndũ gĩtagwo social economical empowerment. Na mũno mbeũ njĩthĩ, tondũ mbeũ njĩthĩ nĩ acio nĩo matũmaga rũrĩrĩ rũkorwo rũgĩthiĩ na mbere, na kwĩragwo rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga. Kũhuka rũhukaga. Koguo social economical empowerment nĩ ndĩmĩcirĩtie mũno na njĩra nene mũno, na through Kariri Njama Foundation nĩ tũkoretwo na program ya kũrũgama ithenya-inĩ rĩu, gũthomithia andũ aitũ ũhoro wa biacara, entrepreneurship, na kĩndũ gĩtagwo employability kana kwandĩkwo wĩra. Na harĩa tũkinyĩte kahinda-inĩ gaka through entrepreneurship kana ũhoro wa wĩra, tũtiagĩte anake makĩria ya 100 rĩa kĩndũ arĩa tũteithĩtie kwanjia biacara ici nini, tũkamagũrĩra trolleys ici cia kwendia smokies, magakorwo magĩka atĩa? Nĩ tuonaga Mewĩra. Anake ma rĩu tũkama uplift kuma kwendia matumbĩ na ndoo na sausage, tũkamagũrĩra trolleys, tũkamahe capital ya kũruta wĩra ũrĩkũ? Ũcio. Ya kũruta wĩra ũcio. Koguo maũndũ nĩ maingĩ mũno marĩa tũkoretwo tũgĩka na andũ aingĩ na andũ aitũ kũrĩa Kĩambaa kuma hĩndĩ ĩyo ya 2017. No wĩrahĩre ũndũ ũcio? Eh? Ũndũ ũcio nĩ wa kwĩrahĩrwo? Ona ti kwĩraha, nĩ ũrĩa kũhana, tondũ rĩu naigua kwĩragwo mũndũ ndehũragĩra marebe. Rĩu nĩ ũrĩa kũhana kũrutĩra andũ wĩra, na nĩkĩo ndĩramera mahe kanya gaka mwaka ũyũ ũmwe tigarĩte tũrute wĩra nao. Mũndũ no eyũrie, maũndũ mau wagweta nĩ mega. Ũhoro wa gĩthomo, ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, socio economic empowerment, youth. But kwa mwaka ũmwe tu, mheshimiwa. Ah, no igua rĩu rĩ, already maũndũ maya nĩ ongoing. Nĩwona ti ũndũ ũrathiĩ atĩ kwanjia, nĩ maũndũ ongoing. No mwaka ũyũ ũmwe rĩ, kĩndũ kĩrĩa ndĩrerĩra andũ a Kĩambaa kĩnene mũno rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo continuity ya maũndũ marĩa marakoretwo mekuo, na mũno kwanja ũhoro wa infrastructure, mabarabara, tondũ mabarabara nĩ challenge nene mũno kana nĩ thĩna mũnene mũno Kĩambaa. Wanjĩtie kũrĩa gwitũ, itũra rĩa Ndenderu, he bara ya Kagongo gũthiĩ Wanguinũ gũthiĩ Slaughter. Bara ĩyo nĩ tũrenda tũmĩrũĩrĩre, ĩtigĩre nĩ yekĩrwo rami, na bara nĩ ikuaga ithenya inene mũno he harĩ ũkũria wa itũra, 80% ũhoro wa ũgũkũra gwa itũra rĩ, gũkuagwo nĩ bara, tondũ bara nĩyo ĩtũmaga investor oke kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũu. Nĩyo ĩtũmaga tĩri ũthiĩ igũrũ, bei ya tĩri ũthiĩ igũrũ, nĩyo ĩtũmaga security ĩgacĩre, nĩyo ĩtũmaga matũra magĩe na ngari cia matatũ, ũkui. Ithe ndũgũkĩona bara nĩ ĩkuaga handũ hanene mũno. No mũkorwo na maĩ na mũkorwo na thitima, no mũtarĩ bara, mũtingĩ hĩndĩ mũngĩthiĩ na mbere. Bara nĩ ihingũraga kũndũ. Ĩhingũraga kũnene no, mũno. No atĩrĩrĩ, Kareri Jama, tũrerirwo twaga gũgũthura, mirioni anga magana maigana tũtigũciona, nĩguo tũrerirwo nĩ Amos Kĩmunya. Ah, nĩ njuge ũcio tio position ya thirikari ya Uhuru wa Kenyatta. Ĩyo ũcio nĩ mũndũ kĩũmbe, nawe no kũgeria arageragia gũkiuga gũkĩaria na gũcaria kura, no rĩu ũcio nĩ msimamo wake ta mũndũ kĩũmbe, no ti msimamo wa thirikari ya Uhuru wa Kenyatta. Hĩndĩ ĩrĩa Kĩmunya aririe ciugo icio, Kareri Jama, waiguire atĩa? Andũ aku, andũ a Kĩambaa makĩrwo atĩ mwaga kũmũthura, ndikacia mirioni 300 kana nĩ mirioni 400 igũcoka Nairobi. Nĩ njuge andũ a Kĩambaa nĩ moĩ, niĩ mũndũ kĩũmbe, kũrĩo ndĩ mũndũ ũkoragwo wĩnyihĩtie mũno kũrĩo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa Kĩmunya augire mĩario rĩ, ona nĩ twaranĩirie na Kĩmunya na akĩnjĩra ũguo tiguo, no kuma uma nja ya ũhoro. No o rĩngĩ njokere njuge ũcio tiguo msimamo wakwa niĩ ta mũndũ kĩũmbe. Ũcio nĩ msimamo warĩ mũgweto wa Honorable Amos Kĩmunya. Gũkerwo atĩ thurai mũndũ wa kĩama gĩa thirikari nĩgetha mũtigathiĩ opposition, nĩgetha mũtigekore mwĩ mũng'ethanĩro. Hingo ciothe rĩ, kang'ethe rĩ, ndũkanende gũkorwo wĩ mũng'ethanĩro, korwo mwena wa thirikari hingo ciothe, tondũ harĩ itũmi itiganĩte. Ũhoro wa gũkinyĩra indo iria ciagĩrĩire cia andũ aku nĩ hakoragwo hena ũhũthũ hũthũ gũkĩra wĩkĩ wĩ mũng'ethanĩro, tondũ hingo ciothe ũrĩkoragwo indo wathurwo, indo ũrĩthiaga gwĩtia president, ndũrĩthiaga gwĩtia kĩama-inĩ, aca, ũrĩthiaga gwĩtia president na ministers yake, no ti kĩama ũrĩkaga atĩa? Ũrĩthiaga gwĩtia. Ũrĩthiaga. Andũ nĩ marore hau, mone rĩrĩa mathura Kariri Jama na Jubilee rĩ, niĩ rĩrĩa ndĩrathiĩ kũrũĩrĩra indo ciao rĩ, ndĩrĩthiaga gwĩtia kũrĩa kĩama-inĩ, ndĩrĩthiaga kũrĩa bunge gwĩtia mũnene witũ wa bũrũri. Ah, ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ ithurano ici irekwo Kiambu ciroka cia by election, na nĩ tondũ wa andũ gũkorwo arĩa mararĩho makuĩte, mheshimiwa wa Kapĩ kũrĩa Juja na mheshimiwa Koinange kwanyu Kiambaa. Nĩ ũrona Juja ta ĩngĩcokera Kiambaa? Ũrĩa ũndũ ũrĩa warĩ Juja to ũngĩũka Kiambaa? Andũ a Kiambaa nĩ tofauti na andũ a Juja. Na kũnene mũno, na kũnene mũno. Juja ũngĩmĩrora rĩ, nĩ more cosmopolitan gũkĩra Kiambaa. Aikari a kũu aingĩ rĩ, nĩ andũ arĩa maimĩte matũra mangĩ magaikara kũndũ kũrĩkũ? Magaikara kũndũ kũu. No Kiambaa, majority ya aikari na atũri a Kiambaa nĩ a gũciarĩrwo kũndũ kũrĩkũ? Kũu. Kũu. Ũcio nĩguo ũtiganu ũrĩa mũnene. Haya, Fresia Nyambura aikaraga Ndenderũ. Aranjĩra akwendete mũno na nĩ arona no ũtware Kiambaa hanene. Ngwĩciria nĩ aiguĩte vision yaku ya Kiambaa. Ũcio ngwĩciria nĩ mũndũ ũnũmagĩrĩra maũndũ-inĩ marĩa ngoragwo ngĩka matũra mau ma Kiambaa. Haya, aretwo aretwo Freshia Nyambura. Haya, he mũndũ ũretwo aretwo atĩa? Gĩthongo. Gĩthongo, korwo no ũririkane, kiumia kĩmwe gĩthiru twarĩ na mũndũ wĩtagwo Kawanjikũ ũrĩa ũrarũgama na kĩama kĩa UDA kũrĩa Kĩambaa. Twarĩ nake gũkũ studio na ndamũririe ciũria o ici ndĩroria Karĩri Njama, nĩgetha andũ a Kĩambaa mahote gwĩtuĩra itua, tondũ ithuĩ gũtirĩ mwena tũrĩ. Nĩ tũkũrehe ũrio ciũria ũhote gũcokia. Warora andũ arĩa mũrarũgamana nao kũrĩa Kĩambaa rĩ, ũrona atĩa? Ũramona atĩa arĩa mũracindana nao? Ah, andũ acio tũrarũgamana nao rĩ, wa mbere nĩ njuge nĩ andũ tũwaine na no nĩ andũ matakoretwo matũra-inĩ ma Kĩambaa. Koguo wa mbere mena wĩra mũritũ mũno wa kwamba gũthiĩ kwĩ kwĩmenyithia kwĩ mũikari wa Kĩambaa. Na nĩ ndĩramera atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ ũmwe rĩ wĩkuo rĩ, moke mambe meyendie kwĩ mũikari wa Kĩambaa, mareke Kariri Njama, tondũ nĩwe njamba ya wĩra wa itũra rĩa Kĩambaa rĩ, athiĩ na mbere na wĩra ũrĩkũ ũyũ wa mwaka ũrĩkũ, wa mwaka ũyũ ũmwe. Koguo moke mambe maikare na andũ a Kĩambaa, memenyithanie na monekane nĩ kanyoni mũthemba ũrĩkũ. Tondũ rĩu rĩ, nĩ ũĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ, njũka narua ĩkaga atĩa? Ĩthiraga o narua. Ĩthiraga o narua. Nĩ gwĩka ũkiugaga. Ĩĩ, nĩ Gĩkũyũ kiugaga ti Karĩri Njama ũrauga ũguo. Haya, he mũndũ ũretwo Njenga kuma Mũgũga ũrakwenda mũno, arauga nĩ ũramũkenia, na mũndũ ũretwo Ngonyo kuma Mũcatha onake no aragĩkena nĩ tondũ waku, Karĩri Njama. Nĩguo. Nĩ kwĩrĩga ningĩ kwĩrwo atĩ Kĩambaa nĩ yũkĩte ageni. Kwĩna andũ ageni mokĩte gwĩkagĩra campaign kũu matarĩ a Kĩambu, na Gavana Nyoro ngathĩti ikandĩka ti mũkenu. Nĩ andũ ũngiuga acio. Atĩa? Atĩ andũ ageni maroka Kĩambaa kũhana ta megũka gũ take over. Kwĩragwo mũgeni nĩ rũĩ na tũtihingagĩrĩria ageni Kĩambaa. Eh? Na tondũ ndĩ wa arata aingĩ na andũ a Kĩambaa nĩ maheire mandate ya gũthiĩ gũthondeka ndũgũ. Arata acio rĩrĩa moka kũnyitĩrĩra andũ aitũ, mokaga weekend, magacoka mageka atĩa? Magathiĩ, magoka mũthenya ũcio, magacoka mageka atĩa? Magagĩcoka. No rĩu niĩ nĩ niĩ ndigagwo na andũ arĩkũ? Acio. Na campaign ciakwa ũngĩrora rĩ, ngoretwo niĩ nĩ niĩ na andũ a Kĩambaa, ma MCA a Kĩambaa, atũri a Kĩambaa, nĩo tũtũraga twĩ nao tũgĩthiĩ kũhoya ku tũgĩthiĩ kũhoya kura. Koguo ndũkwaga rĩmwe nĩ ngũgĩa na arata. Ta rĩu ira nĩ tũrarĩ na mũheshimiwa Mwathi, na Mwathi nĩ wa haha Limuru. Nĩ neighbor. Neighbor. Na kwĩragwo wa mũhaka nĩ ekaga atĩa? Nĩ akĩragĩrio. Wa mũhaka nĩ akĩragĩrio. Koguo rĩrĩa ũkuona Mwathi rĩ, menya nĩ ũndũ nĩ wa mũhaka rĩko. Rĩrĩa ũkuona Jomo kũu rĩ, menya nĩ ũndũ wa mũhaka, tondũ nake Kĩambu na Kĩambaa rĩ, ikĩhakanĩte atĩa? Ikahakanĩte ũguo. In fact ona yarĩ ĩmwe. Ĩĩ, ciarĩ ĩmwe. Yarĩ ĩmwe tene. Ĩĩ, nĩ. Nĩguo. Koguo rĩrĩa mũkuona ageni acio arata akwa, mũkamenya mona nĩ a tũriganĩtio nao. Haya. Wa Mũthũi, wa Mũthũi, njĩtagwo Wanjeri wa Mũthũi kana mama nyumba kumi. Gwitũ nĩ Njikũ. Nĩguo. Ithuĩ andũ a Njikũ rĩ, tũkagunĩka atĩa na Karĩri Njama? Ningĩenda kũmenya mũno nĩ Njikũ ĩrĩkũ. Nĩ Njikũ nĩ nene, twĩ Njikũ ya kĩanda kana twĩ Njikũ A, Njikũ B. Ningĩ matũra mau ndamenyire mũno, Njikũ nĩ njũĩ he Njikũ ta itũra rĩa Mũtĩ nĩ njũĩ gwĩ thĩna mũno wa maĩ. Maĩ ona ngauga still nĩ kĩndũ devolved, no maĩ onamo no tũgũtigĩrĩra andũ a Njikũ nĩ magĩa na maĩ. Wa kerĩ, he bara yagĩrĩirwo kumanĩria harĩa twĩtaga GD. Ka stretch ga kĩndũ kilomita 1 na kabara kau onako hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathiĩte kũrĩa kwa barabara, nĩ ndĩraugire ga include tondũ nĩ ga stretch kanini mũno. Tondũ he bara ĩrekĩrirwo rami nĩ county government, nako tũtigĩrĩre nĩ gekĩrwo ka link kau kaumĩre. Ani Thuo aikaraga Kĩhara. Nĩ akwenda mũno, arauga rangi, rangi no ũrĩa. Thank you mũno Anizu, thank you, nĩ ngatho, my sister. Nĩ ndacithoma ũrĩa iroka. Aya, Dani rĩ, Dani e Kĩambaa. Nĩ nĩ kũrĩ Kĩambaa kĩo kĩenyewe? Gĩcagi, gĩcagi. Ĩĩ, nĩ Gĩcagi. Kĩambaa. Na nakorwo ndirahĩtia rĩ, nĩ harĩa harĩa nĩ raini mĩena ĩyo banana ũhĩtũke ũguo. Ndũgũthiĩ bande ya raini. Aca. Wona wĩ banana, twĩ barabara yumaga banana gũthiĩ Kanunga. Ona ĩtigĩtie kũrĩka gwĩkĩrwo rami. Ĩyo nĩ bara ndĩrenda gũka ndigĩrĩre wĩra ũcio nĩ twarĩkia. Rĩu gĩcagi gĩa Kĩambaa nĩ kabara ũgũthiĩ na bara ĩyo. Ũgũthiĩ na bara ĩyo. Harĩa senior chief, kana senior chief, harĩa senior chief ĩrĩ. Ĩrĩ haya. Rĩu Dani, ngwĩciria mwena ũcio aroria atĩrĩrĩ, nĩkĩ Karĩri Jama onete Kĩambaa angĩka ngũrani na atongoria arĩa angĩ manatongoria Kĩambaa? Ah, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Njuge wa mbere, ũkũrani wakwa ũrĩa ngũkorwo ngĩrehe na atongoria arĩa angĩ manakorwo mekuo matũũra-inĩ ma Kĩambaa mũno mũno nĩ gũka kũrũgama ithenya rĩa mbeũ njĩthĩ, airĩtu aitũ na anake acio anini, young mothers, single mothers. Njũke anake arĩa marĩkia thukuru na matirĩ na kũndũ gwa gũthiĩ tondũ matirathimĩtwo na gĩthomo, njũke tũrute wĩra nao, ndĩmonie kũrĩa tũkũmaroria matige gũthiĩ njohi-inĩ na ndawa cia kũrebia. Ta rĩu ndĩraiga atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ ũmwe rĩ, tondũ gĩthurano gĩkĩ gĩa Kĩamba hatirĩ mũndũ ũrabangĩte, na niĩ nĩ ndĩrakoretwo nda register kĩndũ gĩtagwo Kiambaa Educational Trust Fund. Trust fund rĩ, nĩ ya gũcaria mbeca cia gũteithia andũ arĩa matehotete, na tondũ nĩ njũĩ bursary ti njiganu rĩ, trust fund ĩno ndĩrenda yũke ĩnyitĩrĩre mwana wothe ũrenda gũthiĩ college, mwana wothe ũrenda gũthiĩ university, mwana wothe ũrenda gwĩka masters. Na ngauga mũcara ũrĩa andũ a Kĩambaa marĩheaga mwaka ũyũ ũmwe, 70% ya mũcara ũcio ndĩrĩa ngwamba gũtwara trust fund -inĩ ĩrĩkũ. Ĩyo. Na kuma September, tondũ nĩ njũĩ nĩ mekũhe wĩra, ngũkorwo ngĩtwara ciana 50 o wodi, gũtwara technical schools kamũira twakĩte itũ Kĩambaa, nĩguo ndigĩrĩre anake aya na airĩtu aya nĩ twamahe wĩra wa kũruta. Acio nĩ ciana 250. O intake, mwaka ũkoragwo na intake kuma 3, koguo o intake, o mwaka o mwaka, nĩ ndĩrĩtwaraga ciana hakuhĩ 1000 ithiĩ igabundithio mawĩra ma moko. Aya, he mũndũ wĩtagwo kansela nene ekũrĩa Ndenderũ, nĩ akũgeithia. Ndageithĩka mũno, kansela ũcio nĩ mũrata wakwa. Aya, ũngĩ nake wanjarĩria nĩ mũndũ ũretwo Mwarĩ wa Ngororo. Mwarĩ wa Ngororo arĩ kũrĩa wa Guthũ. Na thengiũ mũno, Mwarĩ wa Ngororo, nĩ watũma menye wa Guthũ harĩa ĩrĩ, atĩ wa Guthũ ĩ gatagatĩ ka ga Gathanga na Kĩambaa. Gathanga kwĩ rami, Kĩambaa kwĩ rami, no barabara cia wa Guthũ nĩ ciathũkire. Ndiũngiuga atĩa hau? Ũngĩkaingĩra nĩ ũkarora andũ acio a wa Guthũ. Ah, wamwĩta atĩa mũthuri ũcio? Aretwo rĩrĩ, aretwo Mwarĩ wa Ngororo. Mwarĩ wa Ngororo, geithĩka rũcinĩ. Ndĩrarĩ kũu kwanyu wa Gũthũira mathaa ma kĩhwainĩ, he mũciĩ waheire, na nĩndĩrokĩte kũrehe wheelchair mũciĩ ũcio nĩ ũndũ wa mwanake mũrata wakwa wĩ kũu. Na nĩ njũĩ ũhoro wa barabara icio, na barabara icio cia Waguthu onacio no ndũĩte nacio, na hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩ kũrĩa regional office nĩ tũrarĩkanĩire barabara ya kuma harĩa Mũcatha Primary gũthiĩ Kaiaba, barabara ĩyo nĩ heanire tenda na nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkĩrwo rami ica ikuhĩ. Aya. Barabara ĩngĩ, reke ndĩkie, nĩ ya kuma Kĩambĩa ĩgoka Gathanga, ĩgoka harĩa Fall Road, Fall Road, ĩgoka Wanguthu kũu kwanyu, ĩgathiĩ nginya Kĩamba gĩcagi harĩa Nduota. Bara ĩyo nayo no heanĩre tenda na nĩ ĩgwĩkĩrwo rami. Koguo Waguthu mwĩ sorted, maũndũ manyu nĩ marore. Ona kabara kalinki ga kuma harĩa Gathanga gũthiĩ Mayuyu Primary nĩ gegwĩkĩrwo rami, harĩa Muongoya Secondary kuma Mũcatha harĩa bara magomano-inĩ nĩ gegwĩkĩrwo rami. Koguo andũ aitũ, mũtigakorwo mwĩna kĩeha, matũra manyu nĩ mothe nĩ ndĩmarorete kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Rwaka ĩ Kĩamba? Ĩ, Rwaka ĩ Kĩamba. Ndenderũ na Gaciĩ. Nĩguo. He mũndũ watũma message haha na Gĩthwaĩri, arauga atĩrĩrĩ, "Kamau, huku Kiambaa si wa Kikuyu peke yake, tuko makabila tofauti. Ebu uliza Kareri Jama atatuweka wapi sisi minority wa Kiambaa?" Asante. Anaitwa Ndanauga rĩtwa. Ndanauga rĩtwa. Nauga atĩrĩrĩ, mimi si Mkikuyu lakini naelewa Kikuyu. Nĩoĩ Gĩkũyũ no ti Mũgĩkũyũ, no nĩ wa Kiambaa. Na Kiambaa kuna watu wengine ambao si wa Kikuyu na ni Wakenya wenzetu, lakini ni wachache. Wale wengi ni wa Kikuyu. Ni wa Kikuyu. So wewe unafikiria kiria na wanyita ũrĩa arenda? Nanyita. Mũkũmaiga ha na ti waingĩ? Ah, thabarĩ ĩyo na ndiendaga meĩte minority, na nĩ twaragia nao mũno, ngamera matige kwĩĩta minority. Acio nĩ a wa Kenya o ta arĩa angĩ. Nĩguo. Koguo Kĩamba maigue me mũciĩ, na already nĩ nyanjĩtie thabarĩ ya kũnyitanĩra na andũ acio, acio mokĩte gũikara kũrĩa gwitũ. Angĩkorwo no ngũcokie thutha kang'ethe hanini rĩ, no ngwĩre atĩrĩrĩ, hena mwanake ũyũ ũrokire ũratongoririe bũrũri mũgima, gĩthomo gĩa secondary results. Ndiũĩ kana no mũririkane. Ĩĩ, mwanake ũcio ndamuona. Mwanake ũcio rĩ, etagwo Simiu. Simiu arathomagĩra kũrĩa gwitũ, athomagĩra kũrĩa gwitũ Gaciĩ Primary. Haya, ah. Simiu ahĩtũka rĩ, niĩ ta Kariri Njama na Kariri Njama Foundation rĩ, nĩ ithuĩ twamũingĩririe Murang'a High. Ĩyo nĩ mĩaka 4 mĩthiru. Nĩwona wĩra wanjirie tene? Nĩwona Simiu ti Mũgĩkũyũ? Simiu aimĩte gũciarwo, aciarĩirwo kũ? Kũrĩa Bugoma. Koguo andũ acio oki mamenye niĩ thabarĩ twanjirie nao tene mũno, na nĩ aingĩ mũno magereire foundation-inĩ yakwa, ngamahe indo icio ndĩrauga, trolleys. He mũirĩtu wĩ kũrĩa kawaida, Mũnjaruo, mũrata wakwa mũno, nake no ndĩmũhete nginya trolley ĩyo ya kwendia smokies, na angĩ ingĩ ingĩ ingĩgweta handũ harĩkũ. Koguo niĩ nĩ ngũmarora na ndigĩrĩre kĩndũ kwanja kĩrĩa kĩmathumbũraga mũno nĩ bursary. Bursary ĩkorwo ĩna kĩ ũigĩrĩrĩki, na nĩkĩo trust fund ĩno ndĩramĩrehe, nĩguo bursary ĩno ĩkuo ĩkorwo ĩgĩkinyĩra andũ aingĩ. Na tondũ Kĩambaa tũrĩ aingĩ mũno, ndiũĩ kana nĩũĩ twĩ makĩria ya andũ 260. Ngiri magana? Ngiri magana. Na ũrore nĩ 100,000 rĩ. Rĩmwe. Milioni. Milioni na igana ngarĩa Milioni twendi. igana rĩ. Na twĩ ngiri magana magana merĩ merĩ ma plus. mĩrongo. Rĩu niĩ itangĩũka na ũgĩ wakwa, ndehe njũke na initiative ingĩ, ta rĩu fund ĩyo ndĩracetire, na nĩ njarĩtie na andũ well wishers who are willing kũheanaga 50,000, 100, nĩguo nĩguo tweherie pressure he bursary. Bursary ĩthiĩ ĩgateithie primary na secondary. Trust fund ĩthiĩ ĩgateithie kuma college kinya university na ũrĩa ũrenda gwĩka masters. Ĩno mũndũ no eciria Kĩambaa gũtirĩ thĩna. Wĩkuo. Mwakane na runda mũcoke mũkona thĩna. Wĩkuo. Ah, mũingĩ no nĩ tũkũrũa na mbara ĩyo ya thĩna ũcio, na nĩkĩo ũraigua wa mbere nĩ gĩthomo. Gĩthomo na ũhoro wa skills, social economical empowerment. Thank you. Wakĩmenyita. Ĩyo nĩyo ĩgũtũteithia tũrũe na thĩna. Haya, thank you. Hĩndĩ ĩyo wagweta makĩria ma andũ 220,000 marĩa maikaraga Kĩamba, na ririkana my sister, ciana ciake na mũthuri wake rĩ, nĩ amwe ya acio. Haya. Haya, nĩ amwe acio Ndĩrakĩũĩ hau, wagweta mekũ ndĩrakĩũĩ. Kĩamba nginya Ndakĩigua interest. Nginya cousins ciakwa maiyũrĩte kũu banana. Nĩ warĩtie na mũndũ etwo Lois kuma Kĩhara. Aranjĩra nĩ akuonangĩte. Ona Njeri kuma Waguthũ arauga mũndũ ũnyitanagĩra na andũ mena gĩkeno na marĩ na kĩeha gũkũ nĩ Karĩri Njama. Nĩ message ndacithoma ũrĩa ũratũmĩrwo. Cirandĩkwo. Ah, ĩyo yauma kwĩ Njeri kuma kũndũ kũretwo Karũri. Kawaida, nĩũĩ kawaida? Kawaida ona njugaga nĩkuo mũciĩ maitũ agatĩte kĩa kũu. Tondũ rĩu kũrĩa Gaciĩ rĩ, nĩ wako twahetwo. O, kawaida nĩ gwa kũgatwo, eh? Kawaida nĩ gwa kũgatwo. O, aha. Initially kawaida rĩ, nĩ yarĩ scheme. Rĩu maitũ magataga ciringi 5 kĩbaũ ũguo. Aya. Ona nĩngũrĩte, niĩ hakwa nĩngũrĩte handũ harĩa kĩharo-inĩ. Hetagwo Hawasaira. Nĩho my brother ahũragĩra biacara. Ũkĩrora itũra rĩu rĩa kawaida rĩ, ũrona rĩbatiĩ gwĩkĩrwo maũndũ ta marĩkũ kawaida? Kawaida rĩ, thĩna ũrĩa mũnene mũno he bara ya Njũnũ. Na bara ĩyo onayo ngĩaria ũhoro wa mabara marĩa ma kũrĩa kũngĩ rĩ, onayo ĩrĩ o mathabu-inĩ na ĩrĩ o mũbango-inĩ. Yumũkanio na harĩa bara ĩrakinyĩirio rami rĩ, harĩa kĩharo-inĩ kona rĩ, Bara ĩyo rĩu yongererwo kuma hau, tondũ nĩ kilomita ta 4 ũguo, ĩnyite bara ya Ndumberi, nĩguo mũikari wa kawaida ũrĩa ũrenda gũthiĩ Kiambu rĩ, ndũĩ Kiambu nĩkuo headquarter ya county, ekũgera o bara ĩrĩkũ? Ĩyo. Wa kerĩ, kũndũ kũu twĩna handũ twĩtaga obici ya mĩgũnda, twĩna kĩharo kĩnene mũno na nĩ gĩcagi kĩrakũra. Nĩ tũkwenda twake technical school handũ harĩkũ? Hau. Handũ hau. Koguo ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda gwĩkĩra andũ a kawaida, na twake social hall, tondũ ndĩrauga hena ũhoro wa talent. Tũtingĩnacha ũhoro wa talent tũtarĩ na handũ anake aitũ, ũrĩa ũrenda gũtuĩka DJ, ũrĩa ũrenda kũina, ũrĩa ũrenda gwĩka atĩa, handũ egũthiĩ gwĩka atĩa, na hena kĩharo gĩa kawaida kĩu nokĩo njugaga noyo stadium ĩrĩa tũngĩaka ĩtanyitanĩte na thukuru. Nĩ ndĩrenda kũmĩ upgrade ĩtuĩke a mini stadium. Gĩcagi kĩu ndĩrenda ndĩgĩ transform, tondũ kĩragwo nĩ kĩa andũ a macamba. Ndiũĩ kana tũriganĩtie, ndũĩ kana no tũriganĩtie na macani, kwa macani kũu na kahũa. Nĩ ndakĩona mĩgũnda ĩyo yothe. Ndĩrakĩona rĩu niĩ ndĩrenda ndĩgĩ transform kĩharo kĩu, ndĩgĩtue mini stadium. Of course hena iharo ingĩ igĩrĩ, he kĩmwe gĩ Karuri Primary na he kĩmwe gĩ kũrĩa Gacii Primary. Ndĩcitue mini stadium, na nĩ ndĩrenda kũmarũĩrĩra, na nĩ twarĩtie na Gavana Nyoro, andũ a kawaida maheo, at least maheo a health center. Aya, good. Kũndũ kũu. Ndaigua ũgweta maitũ atĩ agũrire magũraga ciringi 5 kũu, ndaririkana mami witũ naniĩ. Na ndona no ngũria kĩũria personal hanini, private hanini, personal. Nĩ ũrĩ family, Karĩri Jama? Ĩĩ, nĩ ndĩ mũtumia na ndĩ mũrathime na ciana, na no ndĩrakĩra Ngai angĩnyongerera ingĩ ndingĩthũra. Ĩĩ, Thank you. ĩĩ. Ciũria icio mũgetĩkĩra tũmũrie tondũ mũrathiĩ ũtongoria-inĩ, no nginya tũrie. Thiong'o wa Ngũgĩ, thengiũ. Thiong'o wa Ngũgĩ, nĩ mũndũ ũreta Thiong'o wa Ngũgĩ, thengiũ mũno, arauga nĩ fearless, na thengiũ Thiong'o wa Ngũgĩ, nĩ tondũ wa maoni marĩa watũma gũkũ studio. Wĩra wakwa mũnene ũkorwo kũria atongoria aya ciũria, na ti wĩra rĩmwe ũkoragwo ũrĩ mũhũthũ, tondũ worio ũkonwo ningĩ ũngĩrorĩtio, worio ningĩ ũkerwo ũũ, no sawa, ngorwo na cũkũ nditũ. Rĩu rĩ, Karĩri Njama, kĩama gĩkĩ kĩanyu kĩa Jubilee nĩ kĩrahũrwo mũno, gũkoneka mathĩna marĩa me bũrũri ũyũ ta marehetwo nĩ Jubilee. Wacoka nĩkĩo ũrenda andũ a Kĩambaa mathure hau atĩa? Nĩ njuge na nĩ ngũcoka o rĩngĩ harĩa ngugĩte. Njuge gĩthurano gĩkĩ hatirĩ mũndũ ũrerĩgĩrĩire, ona nĩkĩo gĩretwo by election. Na tũtigĩtie mwaka ũrĩkũ? Mwaka ũmwe. Ũmwe, ĩĩ. Nĩguo. Na rĩu haha ti ũhoro wa kwaria ũhoro wa kĩama mũno, tondũ nĩguo tũtigĩtie kĩ mwaka ũcio, mwaka ũmwe. Tũraria ũhoro wa mũtongoria ũrĩa ũkũhota kũnyitĩrĩra Kĩambaa mwaka ũrĩkũ? Ũmwe. Mwaka ũcio ũmwe. Guoka nĩ 2022, andũ a Kĩambaa nĩ tũgaikara thĩ ũrĩa tũikaraga thĩ, tũmenye nĩ kũrĩa tũkũrora, no ti kwaria ũhoro wa kuga atĩ tondũ nĩ ũndũ wa kĩama anga nĩ tũtigũthura na ndamera atĩrĩrĩ, andũ a Kĩambaa, mwahe wĩra ũyũ mũrahe, ndabatara nĩ indo, ndirĩthiaga kũgĩra indo kũrĩa headquarter ya Jubilee, ndĩrĩthiaga mbunge, ndĩrĩthiaga gwĩtia kwĩ ministers a Uhuru, His Excellency. Koguo mamenye matigithũkanie indo ici igĩrĩ. Igĩrĩ, matigithũkanie indo igĩrĩ, atĩ indo ndĩrĩgĩraga kũ kũrĩa mbunge kwĩ ministers arĩa mahetwo wĩra Nĩ nĩ His President. Excellency the President. Haya, ndenda gũkũria kĩmwe nĩgetha ngoe ihinda rĩa kũhũmũka, anga nĩ ndĩmũtwaraga ihenya mũno andũ aya muoka Na studio. no wega, no Haya. wega, no wega. He kĩũria kĩrorio nĩ Maina. Maina arutaga na NHIF Kiambu. Maina akoria, kwanja amba atwĩra kudos, thank you Maina. Rĩu message ta ĩno heaga mũndũ kĩrĩa auga kudos Kamau na Kareri Jama. Kuna kazi tulianza na Mheshimiwa Koinange ya akina shosho, shosho shosho 800 na guka andũ 800 Kĩamba. Mheshimiwa alikuwa anawalipia mbeca cia thibitarĩ kuma harĩ ndiũ kana nĩ CDF kana nĩ ciake ndiũĩ, no he andũ 800 Koinange ararĩhagĩra thibitarĩ NHIF. Rĩu aroria atĩrĩrĩ, Maina, Karĩri Njama no atwarithie ũndũ ũcio na mbere wa kũrũa a Kĩamba? Thank you mũno, bwana Maina, na nĩkĩo ndĩramwĩra niĩ nĩ niĩ sure bet ya gũkorwo twĩna continuity ya maũndũ marĩa the late Mheshimiwa Koinange arekaga. Tondũ ũhoro wa andũ akũrũ na nĩho nginya maitũ arĩ, tondũ maitũ ena mĩaka 90, nĩ ndigĩrĩre to ũhoro wa NHIF, nĩ ndigĩrĩre nginya mbeca ciao cia ũkũrũ, mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka ĩyo 70, na kana nĩ ndĩranjirie, nĩ ndĩra-engage team yakwa ya ICT, tũkorwo na na program kana system ya wakinya mĩaka 70 rĩ, ĩka roll out automatically. Ndiũ kana nĩwona tweherie ũndũ ũyũ manyu atĩ gũthiĩ kuoya marĩtwa ma atumia acio akũrũ na athuri acio akũrũ. We nĩ mĩaka yaku 70 yakinya, system ĩkorwo ĩ kũrĩa. To kĩoire andũ othe a Kĩambaa, tondũ mĩaka 70 tũrĩ ĩgĩkinyagio kĩ Ũmenye thirikari ĩna database itũ yothe. Ĩna database itũ yothe. Matuire huduma. Ĩni mena database. Mena ndeto citũ ciothe. Koguo mĩaka yaku rĩ, yakinya mĩaka 70 kana yakinya ũmũthĩ, we ũga qualify kũrĩa kĩ kũnengerwo mbeca irĩkũ icio, hatarĩ gũtinda, tondũ rĩu nĩ ndĩronire hena nĩ hagĩire na ũkora atĩ he andũ megũthiĩ makandĩka marĩtwa, no andũ acio matigacoka gũkinyĩrwo nĩ mbeca irĩkũ, nĩ mbeca ciao. Na nĩ twanjĩtie gũ test system ĩyo, nĩguo ndathiĩ bunge kĩndũ kĩa mbere nĩ mbeca icio gũtigĩrĩra nginya nĩ ciĩkĩrwo constituency-inĩ. Thank you. Ũhũthĩraga kĩ Kareri Jama, gatubia kana? Nĩ ũnjũragire na nyota. Ũkwenda kũreherwo kĩ? Niĩ ndĩ wa gatubia. Wa gatubia. Wa gatubia no goke. My brother gĩtaũ no waigua Kareri Jama nĩ wa gatubia. Twambe tũhũmũke, ngĩcokereria ngũthiĩ na mbere na kũrora ciũria iria mũrandũmĩra gũkũ studio o ũndũ ũmwe na mawoni. Twĩna Kareri wa Jama, ararũgama Kĩambaa na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee, na arĩa othe mararũgama o mũndũ rita rĩake agoka tũkamũria ciũria. Nĩ tũracokereria tita gũkũ kumagwo. Nĩ kũrĩ gĩkundi kĩnene mũno kĩa andũ agima me mĩnyoo. Maita maingĩ ndĩrehaga ndariri, koguo wahota gũkorwo wĩ nayo Wambui na ndũĩ. Koguo he bata kũ prevent, na prevention nĩ kĩndũ kĩa raithi mũno, tondũ twauga mĩnyoo ĩno ĩroka nĩ tondũ wa gĩko, gĩko kĩa maĩ marĩa ũranyua na irio iria ũrarĩa. Nĩkĩ Pragia weka ũtangĩoya thimũ? We tareke hanini. Please, ũkĩra. Please. Oi, Ambuhi, ndagũthaitha ũkĩra, oi. Ndagĩtarĩ, nĩkĩ ũrũgamĩte haha? We thiĩ ũrore Ambuhi. Ũrenda ngarore kĩ? Ũranjũria nĩkĩ? We nĩwe ndagĩtarĩ, nĩ ũkũmenya wa gwĩka. Ihinda rĩrĩ twĩna Washington Navel, nĩ icungwa rĩrĩa rĩtarĩ mbegũ, na rĩ icungwa rĩna maĩ maingĩ, na icungwa rĩna cama, na nĩrĩo tũrona thoko ya gũkũ andũ magĩtĩkĩra kũrĩa mũno. O pondi ĩna thamaki 3,000. Rĩrĩa thamaki ĩno ĩrarĩ twana, twaheaga rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Rĩu thamaki ĩno nĩ ĩgimarĩte, tũramĩhe rita rĩmwe mũthenya. Twĩ twana 3,000 tũraheaga ngiramu 300 rũcinĩ na 300 grams hwaĩ-inĩ. Thank you, mwiroreri. We are back on air. Kareri Jama, nĩ wega ngakwĩra ũguo wĩ mũgeni gũkũ studio. Nĩ twacoka twĩ rĩera-inĩ. He mũndũ ũretwo Ian Kĩboi kuma Naikuru aranjĩra Jama nĩ mũndũ wa goro warĩ mũndũ ũcio wake. Ngwĩciria nĩ mũndũ hihi wanandĩka handũ. Ĩĩ, anake aingĩ magereire moko-inĩ makwa mũno. Wĩra ũrĩa ndutaga rĩ, nĩ wĩra wa moko. Nĩ wĩra wa moko. Koguo na nĩ ndĩ kambuni cirutaga mawĩra mau. Koguo nĩ nyandĩkĩte, ndiagĩte kwandĩka anake makĩria ya 70. Mũrutaga nao. Tũrutaga nao wĩra. Wĩra wa moko wĩ mbeca? No encourage andũ gũthoma kĩrĩa icio? Kahinda tũrĩ. Kahinda tũrĩ rĩ, andũ nĩ mathiĩ kwĩruta wĩra wa moko. Ũcio nĩguo thomeire, ũcio nĩguo thomeire wĩra. Rĩu ta Kĩambaa mũndũ egũthiĩ gũthomera kũ? Rĩu Kĩambaa rĩ, unfortunately, na nĩkĩo ndĩrauga kĩndũ kĩa mbere kwanjia kũrũĩrĩra nĩ gwaka TVET kũndũ kũrĩkũ? Kĩambaa. Tondũ tũtirĩ na iria ciĩtũkuhĩrĩirie rĩ, ciĩ Kiambu na ingĩ ciĩ Kabete, koguo kana Nairobi, no tũtwarire andũ aitũ kũ? Rĩu ongorwo nĩ ta KIST, tũtware andũ kũ KIST, kana tũkĩmarehe haha taũni Anita na Duberi Polytechnic kũu. Rĩu nĩkuo tũkwamba, nĩkuo ngwamba kũmatwara na nĩ gũkĩrĩ private iria cikĩrĩ kuo. Ĩĩ. Andũ a Kĩambaa ĩ, ũngiuga nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ andũ a Kĩambaa? Andũ a Kĩambaa nĩ andũ enyihia, nĩ andũ endi Ngai, na nĩ andũ endo mendete thayũ mũno. Nĩ mendete thayũ? Mũno, thayũ kwanja, thayũ. Ah, na kwenda Ngai. Ĩĩ, kanitha iria ci kũndũ kũu? Ndĩrakwĩra kanitha, tondũ niĩ ngerereirwo kanitha-inĩ na ndũraga kanitha-inĩ, ona wĩra wakwa mũingĩ ndutĩte kanitha-inĩ rĩ, na andũ a kanitha nĩ ndĩrameciria mũno, tondũ njugaga irathimo iria ciothe twĩ nacio Kĩamba nĩ ũndũ wa kanitha, nĩ ũndũ wa mahoya. Nĩ ndĩreciria ma pastors a gwitũ mũno na ma bishop, na already nĩ twanjĩtie gathabarĩ nao, we no ndigũkĩaria haha mũno ĩ, keci kauma nene, no nĩ twanjĩtie kĩ? Gathabarĩ. Gathabarĩ nĩ ũndũ wa kũmanyitĩrĩra, nĩ ũndũ wa rũciũ. Ndũĩ onao no andũ, na nĩ tũriganagĩrwo atĩ andũ acio no a No andũ. Koguo Nĩguo nĩ andũ. Koguo andũ a Kĩambaa nĩ mendete thayũ. Na nĩ acarĩria. Aya, he mũndũ wanjĩra, aranjĩra atĩa, Irũngũ wa Kogi, ũyũ nĩ wa Nairobi. Ah, aranjĩra Kamau, njũrĩria Karĩri Njama nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ kĩnene kĩratũmire arũgame na Jubilee no ti ciama ici ingĩ? Karĩri Njama, ũngĩtarĩria wathani wa Uhuru atĩa? Karĩri wa Njama, ũngiuga atĩ igũrũ rĩgiĩ mĩbango ĩrĩa Jubilee kũratuĩka ĩnayo ya kũnyitana na ODM? Oria ciũria ta inya back to back. Back to back. Kĩa mbere, we kũrũgama na Jubilee na ti ciama ici ingĩ. Aha. Thengiũ mũno, mũthuri mũrata, na njuge gĩtũmi gĩa gũkorwo ndũgamĩte na Jubilee, wa mbere, ndĩ registered member wa Jubilee kuma o 2017, na kĩu nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩrathana, na nĩ ũndũ wa gũkorwo kĩama gĩkĩ gĩ thirikari-inĩ na gũkorwo the late Mheshimiwa Paul Koinange ararĩ o kĩama-inĩ kĩu kĩa Jubilee, nĩ ngwenda ndũga twatuire tũkiuga tũgũthiĩ ithuothe kĩama-inĩ, tũgũkorwo twĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee, nĩguo maũndũ marĩa maratindĩkagwo nĩ the late Mheshimiwa tũtigĩrĩre nĩ twamarĩkia, na mũno marĩa makonainie na thirikari ya Uhuru wa Kenyatta. Ũngĩtarĩria atĩa wathani wa thirikari ĩyo na president we mwenyewe? Wathani wa Uhuru ndũkoretwo wĩ mũhũthũ, tondũ kuma o kĩambĩrĩria, no nĩ mũkũririkana 2013, na tirĩ president ũkoretwo wĩna wathani mũritũ ta Uhuru wa Kenyatta. Ona nĩ njuge no Ngai ũmwendete na akenda bũrũri ũyũ, tondũ wa mbere anjirie na ũhoro wa macira, anjirie na ũhoro wa macira, na ndwarĩ cira mũhũthũ, andũ aitũ. Na reke ngwĩre Kamau, ndũkanathake na mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki, ndũkanathake na mũndũ ũgwĩtwo mũthĩnjĩri Ngai na njamba ya rũrĩrĩ. Andũ acio atatũ ndũkanathake nao. Uhuru nĩ ademonstratire kana nĩ onanirie nĩ njamba ya rũrĩrĩ hĩndĩ ĩyo twarĩ na mbara. Angorwo andũ aitũ no maririkane, nĩ onanirie nĩ njamba ya rũrĩrĩ na agĩcoka akĩheo thamaki. No ũthamaki umaga kwĩ Ngai. Koguo Uhuru nĩ arutĩte wĩra ũrĩa arutĩte, hatirĩ mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra wothe ahinyie kĩhinyio, no nĩ njuge Uhuru nĩ atũrutĩire wĩra. Ta rĩu bara iria itũthiũrũrũkĩte gũkũ gwitũ Kĩambaa na Kĩambu as a county nĩ nyingĩ mũno iria Uhuru egũtũtigĩra kũndũ kũrĩkũ. Na ndauga bara, angorwo andũ aitũ na manyite wega mũno, bara ĩkuaga ũthii wa na mbere mũnene mũno, 80%. Ona nĩ ĩkiriĩtaga mawĩra, tondũ hĩndĩ ya investors moka rĩ, Ta rĩu ũngĩrora haha Rwaka rĩ, eh? Twĩna investors aingĩ mũno mokĩte Rwaka, aingĩ mũno. Andũ aitũ matirona the ripple effect ya investors acio. Tũngĩkorwo na ũtongoria ũrĩa, ũtongoria ũrĩa ngũrehe nĩ andũ aitũ me position na kĩ na the ripple effect ya investors arĩa maroka kũ Kũu. Aikari arĩa maroka kũu marĩaga kũu, manyuaga kũu, koguo ũcio nĩ wĩra, na tũngĩrega kũmenyerera wĩra ũcio kuoywo nĩ andũ angĩ. Na nĩkĩo ndĩrenda kũharĩria mbeũ njĩthĩ nĩguo opportunities iria iroka na itũra rĩu ritũ makorwo me ready, makorwo nĩo a mbere gũciamũkĩra. Koguo Uhuru wa Kenyatta, nĩ njuge wĩra nĩ arutĩire bũrũri, na mũno ũhoro wa mabarabara nĩ aperfectĩte mũno makĩria. Haha manyitana na Raila wa Odinga, ũngiuga atĩa? Na nĩ njugire o rĩngĩ, njuge atĩrĩ, Cokera tu bũrũri tondũ ũyũ rĩ, andũ marenda gũcokererwo. Bũrũri ũyũ andũ aitũ rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũgathanwo nĩ mũndũ ũmwe kana rũrĩrĩ rũmwe. Nĩ tũgũthiĩ tũnyitane ũmũthĩ na Raila, na twanyitana na Raila rĩ, ti kuga rũciũ tũtikanyitana na Ruto, aca. Ti kuga rũciũ tũtikanyitana na Kalonzo, aca. Gũkũringana na mũndũ ũrĩa tũrona ndegũte rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Koguo mamenye atĩrĩrĩ, ũmũthĩ kũnyitana na Raila rĩ, kwĩna gĩtũmi kĩaguo. Rũciũ no tũkorwo na mũndũ na mũndũ ũngĩ. Gwakinya 2022 rĩ, ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩ, Uhuru nĩ agatwĩra tũkũnyitana nao kana nĩ tũgaikara thĩ tũcire tũkũnyitana nao. Koguo rĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, tũrarĩ tũranyitanĩte, tũrakoretwo twĩ hamwe na Ruto nĩguo nĩ harĩ na itũmi cia Cio ũguo. Cia hĩndĩ ĩyo, na rĩngĩ itũmi icio rĩ, nĩ overtaken nĩ maũndũ. Koguo rĩ, mũndũ ndatũraga harĩa aumĩrĩire. President nĩ agatwĩra ũndũ na nĩ gũgĩthiĩ aragĩthiĩ. Reke ngwĩre ũhoro wa mũthamaki. Twĩre. Mũthamaki ndatigaga gũthamaka ona auma gĩtĩ-inĩ, ndatigaga gũthamaka. Andũ aitũ manyite ũguo na manyite atĩrĩrĩ, rĩrĩ tirio ihinda rĩa kũruta mũthamaki nguo, aca. Nĩ tũrũgame na mũthamaki witũ. Korwo nĩ ithuĩ enyewe kwanja tũrauga mũthamaki nĩ ehĩtie na tũkamũgeria kũmũkinyĩra akarema rĩ, na ti andũ aingĩ maroka gũtwĩra mũthamaki nĩ ehĩtie rĩ, hau hangĩrĩ ũndũ ũngĩ. Koguo mũthamaki ndatigaga gũthamaka ona auma gĩtĩ-inĩ. No akoragwo na uge na no agatwĩra, nĩ andũ akwa kana andũ aitũ, ndĩreciria haha nĩho mũngĩteithĩke, mũngĩteithĩkĩra. Rĩu ithuĩ tũtue ma tũtue matua. Good, thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Senator Gĩcũgũma, ĩtaga senator kwĩta koguo mũndũ Na no rĩega we nĩ mũndũ wega. Ndagake ũkiuga nĩ senator ũthurĩtwo. Aranjĩra ira ndĩ ngogoyo-inĩ redio-inĩ nake ararĩ Kĩamba na nĩ arakorire ground nĩ njega. Thank you. Senator Nĩ Kinyomo nĩ ngatho, Gĩcũgũma. Senator. Thank you. Ũcio ũngĩ wa kũgeithia nĩ Daniel Gĩcũhĩ kuma Ndenderũ. Arauga njama rĩ, njama nĩ nduti wĩra njama. Njĩtagwo njamba ya wĩra. Ona Martin Wainaina kuma Karura noguo aroiga. Thengiũ mũno bundi wa Carepin Investment Limited, Kagio Kirinyaga. Thengiũ mũno bundi, ũranjĩra ndĩcera Kirinyaga rĩngĩ. Nĩ ndĩcera ona gũtuĩka kai ũrĩa ndĩraigua haha nĩ heho ya Kirinyaga. Pongezi kwa kazi njema na service to the people, ni service to God. Ũyũ etagwo Kamande kuma Wagutho. He Wagutho nĩ stronghold. Wagutho anga nĩ bedroom we. Message ciũkĩte. Wagutho hena ũndũ haroiga. He mũndũ ũrauga atĩa, all the best to Kareri Jama. Ũyũ etagwo Wanjohi wa Gĩthĩnji. Arakũ wish all the best. Na akoiga atĩ engineering internship, engineering internship. Arenda kũheo engineering internship. Ĩyo nĩyo sector ĩrĩa ndĩ nĩkĩo nĩ moĩ anake aya ndĩmaheaga internship, ndĩmaheaga mũno internship. Ndiaga gũkorwo na anake ta tano, 10 me interns. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, tũrorete kũrĩkia. Ũgwĩciria nĩkĩ gĩtũmaga anake maingĩre ndawa-inĩ na njohi-inĩ? Mũthũngũ atwĩraga atĩrĩrĩ, an idle mind rĩ is a devil's key. Workshop. Workshop. Eh? Na ũmenye ũtonga wa bũrũri ũyũ nĩ mbeũ njĩthĩ. Anake ũtonga ũrĩa makoragwo na guo mũnene nĩ meciria ma meciria mao. Ĩ hakiri, tondũ nĩ meciragia na ihenya mũno. Na ũngĩrega kũma engage fully, ũrege kũma engage, Anake acio no mekũ deviate ũndũ ũrĩa ũgũkorwo wĩho easily available, na nĩ wĩ ndawa tondũ nĩ ikoragwo ci easily available rĩ, rĩu mekaga atĩa? Na mathiaga kũu nĩ ũndũ wa peer pressure. Koguo kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno atĩ anake mangĩrega kũ engage from the onset, kuma o kĩambĩrĩria, mwanake ũyũ akĩrĩkia standard 8 nĩ aigwo busy, nĩ athiĩ college kana nĩ athiĩ kwĩruta wĩra wa moko ngoro ndegũthiĩ gĩthomo form 1. Akĩrĩkia form 4 nĩ etereirwo ũguo nĩ college aingĩre kũ ndegũthiĩ kana kana mathako-inĩ, hena handũ arathiĩ gwĩka atĩa, kwĩruta ũhoro wa mathako na talent. Akĩrĩkia ũguo nĩ onirio kũrĩa kũrora. Koguo andũ acio, mbeũ njĩthĩ, ndũgakora ĩthiĩte waganu-inĩ wa ndawa wa kũrĩa cia kũrebia kana njohi kana ona maũndũ ma early pregnancies. Mekaga ũguo nĩ tondũ wa kwaga ũndũ ũngĩ mangĩ? Ĩni, nĩ kwaga ũndũ wa gwĩka. Mũtongoria angĩka atĩa wĩ mũtongoria wa andũ ta acio? Rĩu nĩ waigua, wa mbere ndauga atĩrĩrĩ, kuma September ĩno ndĩrĩtwaraga anake 250 mathiĩ kũ arĩa angĩ nao ndĩma engage na ũhoro wa biacara nini, na ndĩramera matigacagũre kĩ, kana nĩ kwendia kĩgwa igwa, kana nĩ kwendia smokie icio, kana nĩ kũruga cabaci, tũrute wĩra ũrĩkũ? Wĩra wothe. Tũrute wĩra wothe. Bora nĩ mũndũ one kĩndũ mũhuko. Ĩ, na hatirĩ mawĩra me mbeca ta mawĩra mau. Nĩguo. Ta rĩu he mũirĩtu ndaigire wĩra wa kũruga cabaci. Mũirĩtu ũcio o mũthenya ndagaga gũthondeka 500 hĩndĩ ya gũtarĩ na wĩra. Good, good. Na nĩ cabaci arugaga. Atumia, andũ makiuma mawĩra magoka makĩgũraga cabaci, makĩoyaga cabaci ũguo, mandathi na kĩ, tondũ ũmenye nĩ kũrabatarania cia kũrĩo, kũrabatarania tũmandathi twa gũtwara twa snacks cia ciana gũthiĩ thukuru. Na nĩkĩo ndĩraiga andũ aitũ twĩ position itũra rĩu ritũ, tondũ Kĩambaa nĩ gũkũra ĩreka atĩa? Ĩrakũra. Thengiũ. Anake aitũ hatirĩ hĩndĩ makaga wĩra. Thengiũ. Ndaririkana rwĩmbo rwa Kariũki wa Kĩarũ taraugaga atĩrĩrĩ, ruta mũru ũgĩetha mwega. Bas. Korwo wĩnyitĩrĩire handũ ĩ, o ũcũthĩrĩrie kĩ ta nona ũcio ũrugaga cabaci, ũcio wa cabaci rĩ, akĩrwo ũgacoka thutha-inĩ ũigue na Kĩamba Motel. Ta rĩu niĩ ndanjirie niĩ ndanjirie na kwendia itũngũrũ kũrĩa Ngara. Aya. Ĩ. Eh? Ndarĩkia college. Umetoka mbali, eh? Nĩguo, ĩ, kũrĩa Ngara. Ngara, wendagia itũngũrũ. Ĩ, twĩna mũrata wakwa wĩtagwo Njoroge wa kũrĩa Banana. Ĩ, twendete itũngũrũ mũno. Ĩ, rĩu ũguo wauga rĩ, kĩarũtara ndahenanĩtie. Ĩ, fanya hiyo kwanza. O ũgĩetagĩrĩra. O ũgĩetagĩrĩ. Na ũkĩhoyaga mwega. Okay, good. Thengiũ. Ngwenda uge ũhoro Kareri Njama. Ah, na ũkiugaga ũhoro nĩ ngwenda wĩre andũ aya kana nĩ tũgwĩka ithurano na thayũ kana nĩ mbara tũkũigua Kĩambaa na arĩa mũracindana nao. Ta rĩu Erima wa gũthera egaciara njĩra atĩ Kareri Njama nĩ arandĩka posters cia kũhũra competitors ake. Ndiĩ nĩguo kana tiguo. Taguo Erima wa gũthera. Rĩu nĩngũkĩenda ũgĩtarĩrie ũhoro ũcio makĩria na ũkĩarĩrie andũ aku a Kĩambaa. Nĩguo, nĩ ngatho mũno Elima. Geithĩka. Ah, na hihi nĩ kahinda ga gũcaria wĩra Kĩambaa, na njuge andũ aitũ a Kĩambaa, o rĩngĩ nĩ ndĩmwĩhokete mũno na ngamwenda, na nĩ ũndũ wa kũmwĩhoka kũu ndĩmwĩhokete, nĩ ndĩroka kwanyu o rĩngĩ, njũke ndĩmwĩre atĩ niĩ nĩ inyuĩ mũgũkorwo mũkĩnyandĩka wĩra, njũke kũmũrutĩra wĩra. Koguo nĩ ndĩramũthaitha na ngamwĩhoya ndĩmũtũme mahoya, tondũ mahoya nomo. Wa kerĩ, ndĩmũhoe kura cianyu, o mũndũ yake yake na cianyu inyuothe, na ndĩmwĩre atĩ mũciĩ ũmenyagwo nĩ mũrari, ndũmenyagwo nĩ mũroki. Na mũmenye ihinda rĩrĩ andũ aitũ nĩ gũikia maitho haraihu, twambe tũrĩkie wĩra ũyũ twĩnaguo mbere itũ ya mwaka ũyũ ũmwe, hĩndĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ nĩ tũgacira. Koguo mweri 15 nĩ ndamũria inyuothe mũkaumĩra kũngindĩra irebe-inĩ, mũhe wĩra ũyũ wa Kĩambaa, mũnyandĩke wĩra ũyũ njũke ndĩmũrutĩre. Na nĩ mũĩ niĩ ndĩ njamba ya wĩra, na nĩ njũĩ mũtirenda mũndũ wa gũtũmagwo na hau, mũrenda mũndũ wa gũka kũruta wĩra na kũrũgamaga na kĩhoto, no ti mũndũ wa kwĩragwo thiĩ ũkarore nyama itigacure. Nĩ ngatho mũno andũ a Kĩamba. Thank you. Ĩĩ. Thank you, Kareri Jama. Asante sana ona gwĩtĩkĩra gũka na wĩ mũndũ busy kũrĩa Kĩamba. Nĩ ndona message iria ihana nĩ ũgũthiĩ gũthiĩ gũthiĩ gwĩtĩkĩra gũka rũcinĩ. Na to nginya nĩ gĩtĩo onawe watũhe ũgĩtĩkĩra gũka. Thank you mũno. Nĩ ngatho mũno na ndigũthũrwo gũka o rĩngĩ o rĩngĩ. Ndatugwo wega mũno gũkũ Inoro rũcinĩ. Angĩkorwo ũguo nĩguo mũtugaga ageni rĩ. Nĩguo tũkoragwo gũkũ, gwĩtagwo mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Na ũtana. Na ũngĩgagĩthurwo rĩ, ndũkanatwambatĩrie icicio ĩ. Ĩĩ, ndigetĩkĩra. Ndũkanacenjie namba ya thimũ. Nĩguo, ndigetĩkĩra ona nini. Ũcio tiguo mũtugo wakwa na tiguo nderetwo. Ndũkanakĩũre banana ĩ. Aca. Wakĩingĩra ũgagĩũkaga banana. Kwĩ mathuragwo tũtimonaga rĩngĩ. Thank you. Asante. Etagwo Kereri Jama, ararũgama kũrĩa Kĩamba na tigiti wa Jubilee. Ageni aya nĩ ithuĩ tũmetaga kũringana na interest iria tũrona mwatũtũmĩra gũkũ kwa SMS. Ciũria iria tũmoragia onacio no cianyu mwĩroreri. Wĩra wakwa ũkoragwo o gũthondeka ciugo cia ciũria iria ciroka. Icio ingĩ ciothe mwaigua ngĩũria ikoragwo ciumĩte kũrĩ inyuĩ kũhĩtũkĩra 22488. Tũkwamba tũcanjamũke rũcinĩ, thutha ũcio ngĩcokereria tũkorwo na Annie wa Mũratha tũkĩaria ũhoro wa gũkũngũĩra baba aitũ. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na wĩna kaũndũ ũrenda kuga? Sekondi 5 tu. Ũngeithĩrie mũno Ani wa Mũratha, nĩ mũrata wakwa mũno. No mwĩre congrats, nĩ araheirwo degree. Nĩ araheirwo the degree. other day. Thengio, nĩ ngwĩra wa Mũratha ũguo. Asante sana, Kareri Jama. Kĩndũ ũthũire no kĩ andũ aitũ ũrĩa ũkũmenya kĩrĩa athũire, ngũmũgũrĩra kahũtĩro.